Mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko nĩguo mahote gũthondeka mĩeke ya mawĩra ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka kwandĩkwo mawĩra ma wabici. Ritana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũtumia wa minista mũnene thirikari-inĩ Tess Mudavadi, ũrĩa ugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ yagĩte mawĩra kuona kothi iria mathomeire itiraringana na mawĩra marĩa marĩ kuo. Our young people are ambitious, talented, able and willing to work, but they need encouragement from the adults, people like us, people like you, people like their lecturers, their professors sitting here today. Kothi yothe technical course no imateithie muno ona ukura mundu ena degree ko nyino kuria nguria aciari ara mena ciana micii matarahota guthi university magerie muno mwaka uyu mamatware mageke technical courses mathie polytechnics na mathie macukuru maria mehakuhi na hao mangihota wika kothi cia moko. Hamwe noguo athinyĩrĩirie arutwo kũgĩa na ũũgĩ rĩrĩa maracagũra kothi, agĩkinyĩrĩria atĩ arĩa marĩ na kothi cia moko marĩ na mĩeke ya kuona mawĩra nginyagia nja wa bũrũri. The TVET Act number 29 of 2013 recognizes skills development as a key driver of employment creation, productivity and national development, particularly by aligning training with industry needs. Tess arĩtie hĩndĩ ya gũtuga arutwo na macini ya gũthondeka kahũa thukuru-inĩ wa kothi cia ũrugi wa utalii gũkũ Nairobi, kũrĩa arutwo makĩria ma 500 matanyĩtwo kũgunĩka na macini ici na kũmongerera ũũgĩ wĩgiĩ kothi ya ũrugi. Creating opportunities for employment, entrepreneurship and self-reliance. Please remember that. This training is an investment in your skills, your potential, and your future as brand ambassadors, helping to add value to Kenya's coffee heritage. This facility will not only enhance learning outcomes, but will also inspire more young people to enroll in barrister training, positioning Kenya as a hub for professional coffee excellence. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau hamwe noguo augĩte no megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote gũtua matua makinyanĩru ma kũmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Magerie muno matware ciana ciao technical courses, onokorwo wĩra wa carpentry, onokorwo wĩra wa electrical work, onokorwo wĩra wa plumbing, nigetha ciana icio cikona kaũndũ ga gwĩta. Matigecirie atĩ tondũ matinahĩtũka mathi university ni magũtiganĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.